Maria tuko harĩirie Inoro mĩaraho. Muingi wa Molo kururungana thutha wa kuragwa kwa muhoraniri hoto cia muingi woikaine ta Richard Otieno. Bũrũri wa Kenya gũtũma maabitha angĩ 200 a borithi Haiti gũteithia gũcokia mĩhang'o ya thayũ. Andũ aya maragiria county government yake nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ na nĩ tũmoĩ, na mahinda matanathiĩ mũno nĩ tũkũmagweta na tũkĩmere matige mũingĩ wa gũkũ Kamakis na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa Kiambu makĩrwo cukuru, makĩrwo mathibitarĩ na makĩrwo indo iria ingĩ mũingĩ ũbataraga. Irathi igĩrĩ cia natharĩ kũmomorwo mwena wa Gatong'ora Ruiru kumana na ngucanio cia mũgũnda. Na athuri a Borana kũrĩa thirikari mateithie kũhoria mwaki ũrĩa ũracina nyeki ĩrĩa marĩithagĩria. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa kiumia rĩrĩ ciĩrekeire kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũnjĩrĩ na riboti kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Molo thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru. Mũingĩ wa Molo thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru ũrokire kũrũrũngana mathaa ma rũcinĩ kumana na matukũ na marakara marĩa mũingĩ ũcio uma naguo thutha wa kũragwo kwa mũhoranĩri wa ihoto cia mũingĩ ũĩkaine ta Richard Otieno gĩcigo-inĩ kĩu. Kũratuĩka mũhoranĩri ũcio wa ihoto cia mũingĩ aroragirwo hwaĩ, gũkinya rĩu nĩ andũ matarĩ maramenyekana. Aikari ũcio marũrũnganire nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Molo makuĩte mwĩrĩ wa mũhoranĩri ũcio wa ihoto cia mũingĩ na macoka gũkua mwĩrĩ wake mawerekeirie ceceni-inĩ ya borithi, na thutha ũcio maũtwara ofici-inĩ cia mũmbunge wa Molo Kuria Kimani. Aikari aya nĩ mararakĩtwo nĩ gĩkuũ kĩu na marauga no nginya thirikari ĩtarĩrie nũũ ũroragire Richard na kĩrĩa kĩratũmire oragwo. Tuko tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa megũkorwo makĩyumĩria kũu gĩcigo-inĩ kĩa Molo. Kũngĩ nakuo bũrũri wa Kenya nĩ ũtũmĩte maabitha angĩ a borithi 200 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti nĩgetha makorwo magĩteithĩrĩria na mĩhang'o ya kũgacĩrithia na gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti. Mĩhang'o nĩ yũkĩte rĩrĩ mabũrũri mangĩ 10 onao meranĩire gũkorwo magĩtũma maabitha marakinya 3,100 kũu bũrũri-inĩ wa Haiti onao magĩteithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya gũcokia thayũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũneana maabitha acio kũu bũrũri-inĩ wa Haiti, mũnini wa Inspector General wa borithi Gilbert Masengeli augĩte Kenya nĩ ĩrutĩire gũkorwo agĩteithĩrĩria bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti nĩgetha thayũ ũcokererie, na president wa bũrũri ũcio ningĩ nĩ acokerie bũrũri wa Kenya ngatho nĩ ũteithio ũrĩa bũrũri ũcio heanĩte. Nĩ gĩkundi gĩa gatatũ kĩa maabitha borithi arĩa matwarĩtwo bũrũri wa Haiti. Rita rĩrĩ thirikari ĩgĩtũma maabitha 200 itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ ũrĩa ũhagũrĩtwo nĩ ikundi ngananie. I am glad to note that since deployment of the first contingent, the police officers have executed successful operations against gangs in the support of Haitian police. The mission has operated in challenging and risky environments to protect civilians and the citizens in general. This effort have achieved reopening of some critical access roads connecting Port-au-Prince to other regions, restoring operations in learning institutions and the health facilities, stimulating business activities and safeguarding key infrastructure.
the government and the people of Kenya that we will be with the people of Haiti all the way. The Force Commander has said that many, many times, and I want to reiterate what he has been saying about our determination, the determination of His Excellency the President, the government of Kenya, and the people of Kenya to support the Haitian people towards restoring what they yearn for, and that is living a peaceful life that they have always aspired for. Akiaria akiamukira maafitha acio, President wa Haiti niaganite Kenya tomwe wa mabũrũri maria makoretwo muhari-ini wa mbere gwĩtĩka mbu yao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. We want to say thank you to the people of Kenya and thank you to the government of Kenya. And also, we want to welcome our brothers from Kenya who came today. Just like the Commandant Otenge said, you are home. So be home and feel home. We have to say right now, the Kenyan troops are in a region in Haiti called Artibonite, and they are fighting hard. These are challenging times for Haiti. And in challenging time, we need friends like you to help us face the challenges. We want to thank you. I am also impressed by the troops' commitment and the result attained so far. Despite the challenges expected of any noble undertaking, I encourage all the officers to maintain the set of level of excellency as they work towards fulfilling their mandate. Remember that your every effort enhances the MSS visibility at the international arena. O mabũrũri mangĩ 10 nĩmeranĩire gũtũma maabitha 3,100 marĩa mararuta wĩra rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri rwa UN. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Bũrũri wa Kenya gũteithia bũrũri wa Haiti tũgũtwara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria. Gũkũ nakuo andũ matanyiheire 70 kuma bũrũri-inĩ ũcio wa Nigeria nĩ makuĩte. Gũkũ nao angĩ makĩria 25 magĩtigwo marĩ na nguraro cia mahia thutha wa rori ĩrĩa ĩrakuĩte betũrũ gũte mwerekera na kũgwa, na thutha ũcio rori ĩyo ĩracoka kũnyita mwaki. Arĩa maragurarire marathiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ ũcio wa Nigeria. Rĩrĩ ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũtino ũcio kĩambĩkĩtwo. Kũrerĩkana mũtino wa rori ĩyo kana mũtino wa rori cia maguta kũgwa nĩ ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kwa ũingĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Nigeria kumana na thĩna wa barabara na nginya ngari nyingĩ gũkorwo irĩ barabara itakinyanĩirie ikĩro. Kwa mũhiano mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, andũ 153 nĩ makuire thutha wa mũtino o ta ũcio kũhanĩka. Kũngĩ nakuo irathi igĩrĩ cia natharĩ kana cia ECD nĩ imomoretwo mwena wa Gatong'ora gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Irathi icio kũratuĩka imomoretwo kumana na ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩgũmĩire mũgũnda ũrĩa irathi icio ciakĩtwo, ta ũrĩa Moses Gige aratarĩria. Irathi ici igĩrĩ cirakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na mbeca iria mũingĩ ũrutaga igoti, na kũratuĩka ona tirita rĩa mbere irathi ici cia natharĩ kana ECDE cirakwo mwena ũyũ cigacoka kũmomorwo, andũ matoĩkaine makĩgucanĩria mũgũnda ũyũ na thirikari ya kaunti ya Kiambu. The public land mũgũnda ũyũ wa apportioned ũtuĩke public land for nursery school in 1986, na maratathi na documentation ciothe ciĩho cia kuonia that mũgũnda ũyũ nĩ public. No harĩ andũ moete mũgũnda ũyũ magathondeka title deeds mena support ya the local authority na support yao kũhota frustrate county government gũthondeka nursery school ino. Irathi ici cirarĩ citungatĩre ciana cia estate ya Varsity-Ville Ruiru iria cithiaga rũgendo rũraya kũmatha mathomo. Tondũ tũrarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tũrarehe ciana citũ ithome iria irathiĩ PP1 na PP2, na nĩ tũracokagĩria gavana witũ ngatho nĩ kuona nĩ aratwakĩra kĩrathi kĩega. Ciana citũ nĩ irabati cikorwo ikĩingĩra tamu ĩno, na tũrĩ aikari a Gatong'ora nĩ tũraigua twĩna ruo tondũ kĩrathi nĩ kĩrĩkĩtie kuomorwo na tũtiramenya nĩ arĩkũ maromora kĩrathi,
county government nä roka ĩgatwakĩra harĩa angĩ nao magoka makomora. Koguo no tũrie thirikari ĩrũgamĩrĩre kĩrathi gĩkĩ, ngucanio ici ciĩkuo thĩinĩ wa Gatong'ora ithire, twakĩrwo kĩrathi na nĩguo ciana citũ ithome. MCA wa wodi ya Gatong'ora Dan Gĩtaũ agĩkinyĩrĩria atĩ ũyũ nĩ mũgũnda wa mũingĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩkũguoyohio nĩ tũrĩa nĩme arĩa marenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Na ũndũ ũrĩa ũratũmakia nĩ atĩ andũ aya maragiria county government yake nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ na nĩ tũmoĩ, na mahinda matanathiĩ mũno nĩ tũkũmagweta na tũkĩmere matige mũingĩ wa gũkũ Kamakis na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa Kiambu, makĩrwo cukuru, makĩrwo mathibitarĩ na makĩrwo indo iria ingĩ mũingĩ ũbataraga. Rĩu wa gweterera nĩ kuona ikinya rĩrĩa maabitha a borithi megũtacokia kũhĩtana na atabania a ũmomori ũyũ, na kana rũhonge rwa wathani wa matũra mwena ũyũ nĩ rũgũteithĩrĩria gũteithũra ndũgamano ĩno ya mũgũnda nĩguo mbeca cia mũingĩ itige kũrĩra thĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu irakoretwo yaitĩrĩra mamirioni ma mbeca cia mũingĩ gwaka irathi igĩrĩ cia natharĩ, no mbeca icio cirorĩra thĩ thutha wa irathi ici kũmomorwo nĩ andũ kĩũmbe arĩa maragucanĩria mũgũnda ũyũ na aikari a estate ya Varsity-Ville arĩa nao marahinyĩrĩria ũyũ nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kũngĩna kwa President William Ruto nĩ acerete kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Cheptais, nĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, kũrĩa anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mahoya rungu rwa ngwatanĩro cia makanitha matiganĩte. President acerete mwena ũyũ rĩrĩ anjĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ ithano mwena ũcio wa ithũĩro rĩa bũrũri. Tũgũtware kuo na njĩra ĩmwe kũma tũthikĩrĩrie amwe a atongoria arĩa mekinyĩtie mwena ũcio wa Cheptais. Ilikuwa imeruka kidogo na nilikuwa nimekunungisia Your Excellency, hapa tuko na college ya Cheptais. Tamka kitu siku ya leo, hiyo college ipate uhai. It is the only college we have. TTI yuko kule Kopsiro sub county, KMTC inaendelea kule Mount Elgon sub county Kapsabon. So Cheptais, angalia sisi kwa your college. Thank you, Excellency. Basi asante sana Mheshimiwa Kapondi, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Speaker of our National Assembly, Dr. Moses Wetangula, Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, wabunge, Speaker wa County Assembly yetu, MCS, viongozi wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijasema machache, mtaniruhusu nilete viongozi wachache pia ambao wako hapa tuwatambue. Kwanza niulize Deputy Governor aweze kusimama. Deputy Governor Pastor Jennifer Mbatiani ni mtu wa kutoka mlima huu, she's my deputy. Asante sana. Ningeomba ma PSS ambao wako hapa mkuje mbele. Ni wachache tu, kujeni. Jina tu mnaona karibu tusahau maombi. Your Excellency, kanisa andalisi na viongozi wote, wakaaji wa Mount Elgon hapa Cheptais, amjambo na Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Harry Kimtai. Mimi ndio nasimamia mambo ya matibabu katika wizara yetu ya afya. Nashukuru kwa sababu Rais umeshikilia mambo ya afya, na sisi kama viongozi wako tunahakikisha kwamba mambo ya SHA inaingia vijijini na wakaaji wa Mount Elgon pia wamejiandikisha kwa wengi. Nafikiri nimekupatia habari kwamba Bungoma County ni namba 27, lakini natumai kwamba hiyo namba itapanda juu mpaka kuwe namba 1. Asante sana. Asante, Your Excellency, our President William Samoei Ruto, PCS, our Speaker. Mimi kwa majina naitwa Daktari Juma Muhwana, ni PS wa industry. Nataka kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kunipea hii kasi, na sasa hivi vile tunaongea tunaendelea kujenga huko Sangalo our county aggregation and industrial park ambaye itatusaidia kufanya manufacturing ya vitu ambazo tunasalisha hapa Bungoma.
Asante Rais kwa kunipa hii kazi. Nashukuru. Haya, kwa sababu pia kuna gender balance, wacha naibu wangu awasalimie kutoka hapo. Asante sana, Your Excellency, our President, all protocol observed, kanisa na wananchi wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nishukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Nataka nimkaribishe rais wetu. Karibu Kapkugo, Ketoroching, Kemwela Asai. Nataka nishukuru kone mwana wa Cheptais nituko twikumenyithia mohoro-ini maitu ma thutha-ini hamwe atongoria aria marite igongona-ini riu naona President William Ruto kanya gake gakwaria gakinya nitugutwara kuu na njira ya imwe kwa imwe no kwa ihinda ria twaga tuikirie ona twacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo. Etwacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo. Mebagwa tano ya arutani ya KUPPET macamanitie guku Nairobi gucirira maundu matiganite maria maramahutia na maria marahutia githomo gia secondary. Kiumia kihituku gikundi kiu ni giatetirie thirikari ni gucerithiria kigina gia cukuru cia secondary, undu uria uhutitie arutani anene na gikiro kinene. Tugutwara na njira imwe kwa imwe mucii munene wa Nairobi tuthikiririe maria atongoria gikundi gia KUPPET maraririria. Icigo cia kaunti na riu icigo imwe ciina andu makiria, koguo ira propose gukorwo na andu 18 minimum na andu mongerereka kuri 300 makongererwo representative umwe kiama-ini kia bururi gia KUPPET. Jitagwo Geoffrey Wachira, njukite handi mwarimu na mumemba wa KUPPET na mundu wina mawathe. Mbere ya amendments ici gutirari na andu arugamiriri arimu aria mena mawathe, no rita riri mendekithia maya meho ni gurikoragwo na arimu mwena-ini wa county na mwena-ini wa national. Koguo nikio turahoya aria marabigana na uhoro uyu matigane nigetha ona ithuĩ tutuĩke represented thĩinĩ wa county na thĩinĩ wa national, tondu ona ithuĩ tũrĩ andũ. Thank you. Tariu kwe maundu arimu magera andu aria mena arimu aria me mawathe mageragira, tondu ni gukoragwo na kaingi ni mendaga guteithio, kaingi ugakorwo tariu tani ndionaga wega, ugakora ngiuma haha ngithii handu hake ni njagĩrĩirwo gukorwo na mundu arandeithia ringi kunyita guoko kaundu ta kau. No riu ni wona riu KUPPET ni gutuhota guturuirira nigetha ona kiama kiria kiandikaga arimu gituike gia gutuika ati gituike gia kwaga gutuinyiriria maundu-ini megie maundu mena andu aria mena mawathe, tondu kwina andu amwe matari na kwi mbeca iheanagwo cia andu aria mena mawathe nigetha mahote kwandika mundu wa kumuteithiriria, na kwi arimu amwe matari. No riu tondu tutire representation ugakora rimwe maundu macio matirekerirwo no ritu. No hindi ino riu KUPPET twina mundu umwe wa citu aikarire hau ni akuhota kurumirira na hakikisha ati andu aria mena mawathe ni marathaitirwo wega. Umi. Yeah. Okay, I start again. In English. In English. Okay, so I'm Geoffrey Wachira. And
Nitoko tukumenyithia mbaumirira ma giikaro kiu gia Kuppet iguru rigie muno makiri githomo gia secondary guku bururi-ini. Koguo nikuo gikundi kia athuri a ruriri rwa Borana gicigo-ini kia Marti kaunti-ini ya Isiolo nimaumirite gukaira thirikari makienda uteithio wa kuhoria mwaki uria urathukia githaka kia Marti mwena ucio. Maruga thiku ithatu kuma mwaki ucio watuthuka no gutamba atamba no rathi na mbere na gucina kilomita cia nyeki na no kuo makoragwo makirithĩria mahiũ mao. Ngui wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mwaki ũyũ wa gĩthaka ũrĩa watuthũkire thikũ ithatũ thiru gĩcigo-inĩ kĩa Melti kaunti-inĩ ya Isiolo na ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtamba nĩguo ũtũmĩte kanjũ ya athuri a Borana gũkaĩra thirikari magĩtia ũteithio wa kũũhoria. Hii moto ambayo imeanza siku 3 iliyopita mpaka sasa hakuna hatua yoyote imechukuliwa na serikali yoyote ya county pamoja na national government. Ya ajabu zaidi ni ya kwamba hata paka jana usiku hata county commissioner hakupata hiyo habari kutoka sub county, mahali ambayo kuna madisi, deputy commissioner yuko na chiefs yuko na assistant chief yuko. Ni ajabu ya kwamba imechukua siku 3 hiyo habari hata kutufikia. Na national government, especially county, ama viongozi wetu waliochaguliwa kuanzia governor, senator, women rep, MPs, MCAs, tunataka muamuke, kwa sababu jambo likitokea kama hii inahitaji sauti ya viongozi. Nĩ mwaki wanangĩte makĩria ma kilomita 10,000 ceceni iria marĩithagia ng'ombe na guoya wao nĩ atĩ waga kũhorio na ihenya no gũthiĩ na mbere gũtamba na kũrehe hathara makĩria. Imekuwa si ati rapid response ya ambayo itaweza kuchukuliwa hatua ki-county, inataka national response because this has become almost a national level disaster. Nyazi ambayo imeokoa watu for another 2 years yote imeharibika kwa moto. Umwe gwa kuria mwaki uyu ucinite nyeki ni ta Maltaba, Korbesa na Makagala na ni wambĩrĩirie gũtamba ile Saboru, Badana na Sericho. Kama hatua hapana chukuliwa haraka, tutabaki bila nyasi katika eneo hizo zote paka kufikia hiyo nyasi. Moto hiyo itaenda paka Abasweni pale barabara ya Wajia inafika, kwa sababu mtu wa Waso inaelekea hapo unavukia hiyo barabara paka ile yote iko na nyasi mingi sana. Mimi najua hiyo nyasi yote inaweza kuchomeka, lakini hatua inatakiwa uchukuliwe haraka. Kihumo kia mwaki uyu gĩtirĩ kĩramenyeka na ihoya rĩa aikari aya a Melti nĩ thirikari ĩteithie kũhoria nĩguo kũgirĩrĩria hathara ĩrĩa ĩmang'etheire na mahiũ mao o hamwe na nyamũ cia gĩthaka. Lazima ina madhara mingi sana, hata inaweza kuaffect wanyama wa pori, inaweza kuaffect binadamu, na kwa hayo lazima hatua ichukuliwe vile inatakikana. Kwa hivyo hii jambo lichukuliwe kwa hali ya juu ili sisi tuokolewe kiuchumi, kwa sababu uchumi wetu unategemea hawa wanyama. Kuna ndege ambaye inaweza kufanya mambo kama haya ambaye ni emergency. O magĩetagĩrĩra ũteithio aikari aya Melti nĩ maragerania na kũhoria mwaki ũyũ no nĩ maremereire nĩ gũkorwo matirĩ na indo njiganu cia kũhũrana naguo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kuma mwena ũcio tũgũtwara kaunti-inĩ ya Kakamega. Ĩno riboti ya kĩeha. Maabitha a borithi kuma itũra rĩa Shinyalu thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega nĩ marethana na mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 47 ũrĩa ũratharĩkĩire mwarĩ na nyundo mũtwe na kũmũguraria ũru nĩ ũndũ wake gũcererwo gũkinya mũciĩ akiuma rũĩ gũtaha maĩ. Kũrerĩkana mũirĩtu ũcio nĩ wa kĩrathi gĩa form 3 na thutha wa mũndũrũme ũcio kũmũtharĩkĩra na nyundo aracokire gwĩthara na kwĩhitha. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio na njĩra nene nĩ mũteteri ũmwe wa ihoto cia ũmũndũ kuma gĩcigo kĩu na ugĩte ciĩko ta ici cia airĩtu na atumia gũtharĩkĩrwo nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, na nĩkĩaroria maabitha a borithi mehĩke gũcarania na mũndũrũme ũcio nĩgetha akinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Hapa Shinyalu tuko na kesi mingi sana za dhuluma, haswa kwa wasichana na wamama wale young mothers. Tuko na domestic violence. Pombe imekuwa juu sana,
walevi wamekuwa, wazazi wanakunywa pombe, wakati wanakuja nyumbani kama wamelewa wanapika watoto wao. Wamama wanapika kwa sababu gani? Unapata mzee anataka chakula, anataka nyama na hajaleta pesa. Ukimpatia ugali na mboga unapata anapigwa. Hizo ndio cases tunapata kwa wingi. Tumeshughulikia cases mingi, tunafanya kazi hapa na OCS wetu wa Khaega. Cases mingi ziko kotini na kuna zile zimeisha, kuna wale wamefungwa. Kuna wale wamefungwa kutoka hapa Ikuyu 40 years. Hizo cases, hizo kangaroo cases courts wanapendekeza zifanyike, lakini sisi kama shirika hatupendekezi kangaroo courts. Cases mingi tunachukua after reporting zinaenda kotini. Lakini shida inakuanga huko kotini, kwenda koti kila wakati kesi inakaa muda mrefu kotini mpaka hata hawa wana give up. Hatuna za kutosha kwa sababu kama Shinyalu tuko na risk center pale kwa model dispensary, lakini it's not equipped. Haiweki wale ambao wamedhulumiwa. Hii ambayo tuko nayo is a private one ya Groots Kenya. Hata haitoshi. Saizi nimeambiwa watu wamejaa, but huyu lazima aende kwa sababu hana mahali pa kuenda. Hawezi rudi nyumbani for her security. Nilitoka shule saa 5:30. Tukaenda nyumbani, nikachukua bui 3. Stepmother akasema, watu wanaenda na bui 4. Mimi kamwambia ndabeba hizi alafu nirudi nichukue ingine nikishabeba hizi. Akanivuruta mikono, akanipeleka kwa nyumba yake, kaanza kunipiga na viti za plastic. After hapa akachukua nyundo akanichapa nayo kwa kichwa na makofi. Kogana kwa dwethe na makiria aria mareki kiranio gya KCSE mwaka muhituku no matinahota gukinya marks ya kuigira university ni muriotio kwa gukua ngoro na metekire kuhimbiria kothi cia moko ni ritana rikitio ni MCA wa ward ya Mbiri gicigo-ini kia ubunge gya Kiharo akiuga thirikari ya county ni rikitie kwarahura thukuru iria ithomithagia kothi ici na nginya gutigirira ciina mashini njiganu cia arutwo guthoma. Arutwo amwe guku bururi-ini na aria marekire kigeranio gya KCSE mwaka muthiru matinahota gukinyia marks cingi mahotithia kuingira university. No MCA wa ward ya Mbiri Kiharu Bernard Roiro amatarite ati ucio ti mwico wa muturire amu mundu no athure kothi ya moko iria angienda gwika. Aikitie ritana riri kiharo-ini gya thukuru wa muthingi wa Maragi hindi ya gutuga arutwo secondary na ceki cia basari. Mbeca iria ciothe ungiretirio ati urihe mwarimu Roiro ni akuriha arimu. Mbeca iria ungiretirio anga ugure coka kana ugure ki kana mwarimu mugurire credit Roiro ni akugura indo icio ciothe. Niritana rihinyiriirio ni arutani a thukuru cia kothi cia moko Murang'a ario nao mamukirite macini cia guthomithia kothi cia moko kuma kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a. Tulikuwa na some challenges na naona anatusort. Ametupatia tools and equipments, tena ametupatia materials. So kesho ametuambia tulete wanafunzi. Waambie wote wakuje, tutawaelezea, tutawasaidia mpaka mwanafunzi asaidike. Walimu wako, materials zingine hata ziko shule, hizi ni display tu and we have enough. Kothi cia moko ikigathiririo ikirikana ati mundu arikia mathomo no eyandike kana ambiririe biashara yake ithenya-ini ria guthiururuka getha wira. Kuna wale wanasema wanaenda university, wanaenda hizi college kubwa. Pia mtu haezi enda huko kama hajasoma kompyuta, atapata shida sana wakati anaambiwa atype notes apeane report. Gerifotera Inoro TV kuma Maragi Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Now aikari a Ololua gicigo-ini kia ubunge gya Kajiado ya Rugongo ni marateta ni kwa kuriho gwa thitima mahinda kwa mahinda thibitari-ini wa Ololua. Uria ni wa gikiro kia dispensary makiuga ni ndeto ikoretwo iri muhinga munene kurio muno makiria riria mathie kumatha motungata ma urigitani thibitari-ini ucio ni mataririe ona arigitani onao makoretwo makihuthira toshi ya marathi na mbere na mihango ya kurigita arwaru na riu ni moritie thirikari ya Kajiado gwetha kihonia gia gutura gia thina uyu. Thibitari uyu wa gikiro kia dispensary uria uri Ololua gicigo-ini kia ubunge gya Kajiado ya Rugongo wakitwo niguo gukuhihiria muingi wa matura ma Ololua thabari ndaya iria matumaga ya kumathia urigiti thibitari-ini munene wa Ngong'o. Ndeto iria aikari mamukirire na makimitugiria ni kwaurwo murigo ucio.
ende o uria matuko mathiete matiratirukite mathina Kiondorita nimo mathiete magumire thibitari uyu wa ica ikuhi ari wa thina wa thitima mahinda kwa mahinda ndeto iria irarituhiria aria mathie kumatha motungata ma urigiti kuo ndawa cigagwo borithi nigetha andu mahota kugirwo ndawa borithi kuno ko tatakego na ko utia thitima ri friji no ikora ye friji ndikiko kiruta yo no maka kuruta yo ndo wa thitima no tutaithike gavana wa guku kana thirikari tutaithiririe gukorwo twina thitima keira mieri eri thibitari itu itari thitima atumia atumia akoheo ciana mundu ona angioka guku tuko ndangiteithika iyo ne twerega guteithia resident doctor wa Ololua dispensary kumumorekera ateithie mutumia heo mwana ndi toiguire murango wa guthi kurora twikora ni murwaru urenda kugia mwana ona agerire mwana guku twamumurikaga na toci gutire thitima ona warigitani matirerisha moritu maya amurere matua guthondeka arwaru muno mathaini ma utuku maraumania na kuhuthira toci ndeto iria itumite aikari guikia ihoya kuri thirikari ya Kajiado irihe thiri wa kambuni ya thitima uria iri naguo na uria utumite thibitari uyu kwaga thitima niguo kumacokeria gikeno kiria mari nakio riria thibitari uyu wa makuhiriirie imagine ndagitari aigite toci kanua akimurikira murwaru ni undu muru muno na ni undu muru ena giconoko ta county government ati guko ati murekira thibitari token na kuria borithi murekira prepaid ati makarihana mweri na ningi unoko ni token ri murarega kuriha token iyo niki ati arwaru itu meguikara mena nduma utuku na muthenya kwina machini cirabatara gwikio dawa ati irahuthira thitima koguo ndamuthaitha county government muke murihe thitima eno andu arorua na thibitari ya arorua igie na thitima handu-ini ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiari Ogana kuonjoria thoko-ini ya Gituamba Gatundu ya Rugongo mari na gitumi gia gukenerera thutha wa waki wa thoko ya milioni 20 kwanjiriria ni thoko iria itanyitwo rukwire kiarahura wonjoria wa itura riu amuko hindaria miaka meige onjoria maratuire mahuragira biashara ciao ibanda-ini cia Minyore na guthii hathara indo ciao guthuka ni undu wa kuhea riu thoko iyo irikanite gukorwo ikirikia gwako kwa ihinda ria mieri 3 yukite toria mwandiki wa mohoro Weru wa Mwangi aratariria onjoria thoko-ini ya Gituamba Gatundu ya Rugongo riu mari na gitumi gia gukenerera thutha wa waki wa thoko ya ciringi milioni 20 kwanjiririo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu waki uria maugite ukumaura mathina kihiri ta makuragirwo na kuhianiriwa girio guku ru hindi ya riuba tugetha maburi kana tukeyakira tondu nona tutirari no ndungi na ndungiiga indo cia kuriwa-ini tondu ni ciguthukio ni riuwa hindi ya mbura nacio na iguthukio ni mbura riu tureyakagira tukona gwa kwenderia tondu customer ndangioka kugurira mbura-ini kana riuwa-ini na riu ni tucoketie ngatho maugite makoretwo magomeirwo ni thina munene wa indo ciao guthuka mahinda kwa mahinda na rukungu ruingi ni undu wa kwenderia mikira-ini ya barabara andi turakorwo twina mathina maingi tondu ringi ona twi barabara-ini kwina rukungu indo citu cikagia rukungu na riu nia twiciritie agatwakira thoko ni tukenete tondu riu twathi kuria thoko indo citu cirikoragwo cie theru na indo smart na akorwo ni ta customer ni irinwaga indo ni njega ni tukenete ni undu wa matangi Susan Gatwiri afitha murugamiriri wa waki wa thoko thirikari-ini ya kaunti ya Kiambu augite ati marongoririe gwaka thoko wa ndini ciothe inya cia Gatundu ya Rugongo. Market will have a code room. We have a space for the code room. We have some offices for the administration. We'll also have what we call a creche, that is the mother's room. When the traders are here and the mothers have their small babies, they can always have like a nursery care. We have an ICT again hub for the youths that you're targeting. Munene wake gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augite ati thoko ino igukorwo iri ya kiriu na ikurika kwa ihinda ria mieri 3 yukite na gwacirithia riera ria onjoria kurutira wira tondu raigire guku Gituamba ino mutiguikara ringi mutari na thoko cianyu cia kurutira wira anake aya nini meguku na iritu thoko yo tukathondeka wega ina tutuka thiini nginyaga ngiigo nduka ya M-Pesa kana kamukawa atumia irio cia migunda twina stall njega thoko-ini icio ino ya haha Gituamba riu ni hindi rathi kugitwo nigetha muingire twarikanira mieri ingi 3 ni kurika irarika Ngiribotera Inooro TV kuma Gituamba Gatundu ya Rugongo nie njitagwo Weru wa Mwangi
Giweru ni riboti utugutware kaunti-ini ya Kirinyaga guko na kwa ihinda murimi wa iria thiini wa kaunti-ini ya Kirinyaga akoretwo akigieka kwa ihinda inene thutha wa mabroka gukorwo makigurira arimi iria na thogora wa thi na gucoka kuriendia na thogora wa iguru. Riu arimi ni mahinyiriire gukorwo makiingira thiini wa thathaiti itiganite itanya ari gukorwo makiongereruka na thogora wa iria ukigacira nigetha onao magie mayo na magie mbeca makiria mahuko-ini yao toria Boni Thuku aratariria. Urimi wa iria kaunti-ini ya Kirinyaga uthiete na mbere na kwandanduka kurumirira kwambatira gwa thogora wa iria na uria umanite na arimi kuhimbiria na kuingira thaiti-ini cia iria na namba nene. Na muciini gwa Simon Mukono mwena wa Kirinyaga ni kumwe gwa kuria urimi wa iria uhimbiritio na njira nene na aratariria umithio wa urimi ona uria umanite na kuingira thaiti-ini ya iria ya kirima. Mwenderie-ini wa iria ni tuteithikite muno tondu wa kirima na in fact tutingiuga bei itu ni njoru tondu kwa riu tutigetie 50 shillings per liter or hanini muno. We are getting there. Now it is so much encouraging. In fact, adu manarima makaga kuria meko market indo ciao, but idue we are okay. Arauga ati oni undu uria wigite brokers kuraihu na arimi kuona ati thathaiti ici ni irahura njeki arimi na njira nene makiria. This year in fact ni turacerekeire bonus. Can you imagine? Ni turahotira kwa bonus, but when you have a little na broker kana mundu just mundu wa o muthenya ugo mwendanirio horo ucio ni wathira na ni una thathaiti iratoigira ginya mbeca cia thiguku. In fact ndigwiciria mundu ona umwe wa kirima na aragira gucerekea Christmas. Hau kabere urimi wa iria ndurari na umithio na arimi marataraga hathara kumana na kwaga gwa thoko ya iria undu umwe na kunyamario ni brokers. Mundu ta broker mundu ni mundu no ore na mbeca ciaku alafu kwenderia broker domenya kana ng'ombe yaku ni ndwaru kana ni njega no wenderia andu ma cooperative ni megutigirira ati ni maroreria riaku wega ni megutuma andu marorere ng'ombe ciaku na kumaretera nginya irio. Arimi aria mahimbiretie urimi wa ng'ombe cia iria mathiete ona mbere na kugacira makiambiriria na ng'ombe imwe no riu maihuritie ng'ombe ciugo-ini ciao. Mutaramu urimi-ini ukuma thaiti-ini ya kirima mwena wa Kabare wa Shira wa Comba ugite ati makoretwo makiheana utungata kuri arimi wa mathomo, irio cia mahiũ hamwe na mbegu cia mahiũ na thogora uria mubacirire. Wachira ugite ati ni maramukirire bonathi ya muigana wa ciringi milioni 8 marihine ma iria na maria matanyitwo kuongerereka mwaka-ini uyu kuri arimi makiria ma 6,000 undu uria utakoretwo hona hau kabere. Atariire uria ikinya riri rikoretwo riri uteithio kuri arimi kuona ati riu ni maramukira makiria ma lita 70,000 cia iria. Arimi tu no makoretwo makiriho bonus ni turarihire bonus ya milioni 8 mweri-ini wa December na no tuguthii na mbere na kuriba arimi tu bonus kumigira ka bonus tondu ni gatuma matuike royo na gakamateithia gwika maundu aria angi. Koguo ni tuongereire arimi na gikiro kia iria nakio no kiongererekete kuma lita 3,000 tugakinyia 70,000 o muthenya. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kabare gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Boni Thuku ni riboti yo toba tuikirie wona twacokeria tugutwara iharo-ini na nginya kuria mwena wa Cheptaisa kuria president anyitani na atongoria matiganite gicigo-ini kiu.